shall not in any way hide or obscure their face so as to render them unidentifiable. Omundo atukuma kiki kipao ikomi gatwa njohi thirikari tuiguire ida mutunire njohi cijaipango. Let us not be overreactive in Blood in Parliament documentary. Let us receive the briefing that all these issues, people have been arrested, they have been prosecuted. Tutagu kira ofisi cia cipo ciaketwo na mbeca icio cia NGCDF harora mathukuru ni matagu kajia retrona mathukuru no manako na mbeca icio cia NGCDF. Itha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro goko ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie igoti-inĩ kũrĩa igoti inene gũkũ Nairobi nĩ rĩathanĩte maobitha borithi arĩa marĩtũmagwo kũiga thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ magakoragwo na nguo ciao cia wĩra. Oho ningĩ no rĩhotometie maabitha acio kwĩhumbagĩra ũthiũ rĩkiuga watho ndwĩtĩkĩrĩtie abitha oro wothe wa kũiga ũgitĩri kũhitha ũthiũ wake arĩ wĩra-inĩ. Mũcirithania wa igoti inene Bahati Mwamuye no aheanire mwerekera ũcio kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrahandĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK yahandire cira ũcio thutha wa abitha wa borithi ũrĩa wahũrire rithathi na kũraga Alex Masai hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru kwĩrĩkana nĩ ahumbĩkĩte ũthiũ wake, na abitha ũrĩa ũcũkagĩrwo kũraga mwanake ũcio Isaiah Ndumba Mũrangĩti nĩ acokire gũthitangwo na cira wake no ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ inene. Law officer deployed to ensure law and order in the course of an assembly, demonstration and or picketing must be uniform and shall not in any way hide or obscure their face so as to render them unidentifiable. Ihinda-inĩ rĩu igoti nĩ rĩteanĩire mwerekero ũrĩa waheanĩtwo nĩ maabitha borithi wa kũhotomia mĩrũrũngano gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mũcirithania Mwamuye oigĩte mwerekera ũcio ndwarĩ na mũthingi oro wothe wa kĩwatho, agĩatha thirikari kũrĩha arĩa mathitangĩte cira ũcio ngarama ya ciringi mirioni 2.2. Andũ 11 nĩo mahandĩte cira ũcio kũrũmĩrĩra ngero ĩrĩa yatũngirie arũrũngani a rika rĩa Gen Z mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka-inĩ mũthiru. Seneta wa Nandi Samson Cherargei arenda maabitha arĩa makuruhanĩte na njũragano ya mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z mahingũrĩrwo thitango igoti-inĩ. Arĩtie kũrũmĩrĩra riboti ĩrĩa ĩcabithĩtio nĩ nyũmba ya mohoro ya BBC ĩkĩonania maobitha a borithi ũndũ ũmwe na maobitha a mbirarũ makĩhũra rithathi anake acio nja wa mbunge ya bũrũri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũthiru. Orĩtie honge cia ũthuthuria kũrekereria ũthuthuria wa maabitha acio nĩguo gũtigĩrĩra bamĩrĩ iria ciorirwo nĩ endwa ao nĩ ciona kĩhoto. Oho ningĩ nĩ agithĩtie kĩene mendekithia ma mbunge amwe ma kwenda thirikari ĩkanje marũa ma BBC, akiuga gatiba ya bũrũri nĩ ĩgitĩrĩte wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Let us not be overreactive in Blood in Parliament documentary. Let us receive the briefing that all these issues, people have been arrested, they have been prosecuted, because the postmortem report is there. Kenyans who have been killed are known. We should just arrest and prosecute it, even if it involves the police officers or even criminal gangs that kill Kenyans on the GNC protest. But by the way, the reality is that it happened. There is nothing much we can do about it. The reality also is we must prosecute the perpetrators who kill innocent Kenyans. The reality also is any person who violated the law must be prosecuted. But I want to appeal that the issue of removing license of BBC is an extreme one. I wouldn't support that. Will threaten and endanger the media freedom in this country and the media freedom across the country. Let also BBC just get the side of the government on how the progress of prosecution and investigations have gone. Tuthie Vatican kuria makardino 133 nio makanyita itemi mĩhang'o-inĩ ya gũcagũra Pope mwerũ ũrĩa ũgũtongoria kanitha wa Gatoleki thĩ yothe handũ ya Roma. Mwerekera ũcio ũheanĩtwo nĩ kanjũ nene ya makardino ĩkiuga magathiĩ mũgarũ na watho ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie makardino 120 marĩ woiki gũcagũra Pope mwerũ. Moigĩte mũraina watho ũcio nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ Pope kana makardino makahingĩrĩrio nja arĩa othe marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 80. Mĩhang'o ya gũcagũra Pope mwerũ ĩgatabanio kuma tarĩki 7 mweri-inĩ ũkĩte wa gatano kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Vatican kũrĩa makardino acio magomanĩte maracagũra Pope mwerũ kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa Baba Mũtheru Francis no ũrĩa wathikirwo mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩthiru. Inooro ceceni hakuhĩ nawe
tuthio kabine kuria a Kenya no maraheana mawoni ngurani riria bunge matanyitwo guthagania ciigaro cia muingi ciigie wagiriri wa kigina kia ukurio wa matura NGCDF na gicigo-ini gia Kajiado ya Rugongo aikari mendekithitie guthugundwa watho mwega uria ugukindira kigina kiu gatiba-ini ya bururi moigite kigina kiu kiri na itemi nene honge-ini cia githomo kuhitukira uheani wa basari na ugitiri kuhitukira waki wa ceceni cia maabitha a wathani wa matura. Ni mwandiki witu kuria ukabine wa Cuka wa Kiaria wamukirite mawoni ma muingi ucio. Muingi kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni marutite mawoni ngurani megemainie na kigina kia NGCDF na kiria githukagirwa bunge matura-ini, makiuga ni monete umithio munene kuma kuri kigina giki hoka ni ukinyaniria wa tabarira cia uthii wa na mbere hamwe na uheani wa basari. Hamani twajetago Henry Kinuthia kana Turu na ndi muikari wa guku Ngongu Kajiado North constituency ni horo wigie kigina giki kia NGCDF kiehererio abunge ndirona handu hau hari we hega tondu giacokio ninge bandi imwe wananchi ni meguteseka tondu tagu ngirora ofisi cia cibu ciakitwo na mbeca icio cia NGCDF harora mathukuru ni matagu kajia ni turona mathukuru no marakwo na mbeca icio cia NGCDF harora kindu gitagwo kwanza muno basari ona kana mundu ni ona ngiri icio ithano ndakona cio ati akorwo agite kuruta hari tore yakwa njitagwo George Gata ndi muikari wa Ororua ndingenda mbia icio cirengerio MPs tondu na ciathengerio MPs kuria cigutwarwo tutire nao maniga tukinyira ni tuonete guku gwitu Kajiado North primary schools cia twakirwo irathi cia ngoroba tutari twakirwo ringi ni tuonete modern police stations ni tuonete maabisi ma civil maria meketwo na mbia icio ona basari tau last time MP witu ni ria kuheana million 46 cia basari ni teithagia andu na kuona kigina giki gikoretwo gigitetio na kwerikana gitibatie kiwatho baugite ni gubatie gutungwo watho murumu wa gukira mata ona utua kwa twika mbia icio itiari constitution-ini ndingihoya cithengio ningihoya acoke parliament mathondeke mawatho mbia icio ituike anchored the constitution no ndingikondime waria mangiuga mbia icio ithengio no aria marakihuthira uru ona okorwo kuratuika ati gitiagirwo gukorwo na bunge watho ucio wahitukiirio murango wa thutha oguo wacokeirio wokeire wa thutha ni ukire riu wa mbere kigina kiu giukage kuria bunge no na kio gigakimurikwo tondu ma kingithie bande ingi o uria wonaga mabarabara makiaga gwakwo o uria wonaga gutiari uthii wa na mbere wetagirira ati nginya waigwa karagita karoga kurima goka kurima thutha wa miaka ta 5 niguo murona karagita gakatapira gokite kugera no turona makatapira guku tukona cukuru ni irakwo tukona ofisi cia cibu basare tukona indo ta icio ni nguga reke geikare no giuke riu na watho mwega. Ngiribotera Inoro FM kuma Kajiado ya Rugongo ngetwo wa Cuka wa Kiaria. Ngwataniro ya ene rurenda rwa eCitizen ni teteire wagiriri wao wa kuramata kigina kiria Kenya marihaga kwamukira motungata ma thirikari. Ngwataniro iyo irutite ndumiriri thutha wa report ya mutaru wa mathabu ma thirikari na nicigathungu kuonania bilioni 15.5 iria ciarehirwo ni ya Kenya kuhitukira eCitizen mwaka-ini wa 2023 itimenyekaga ciathire ku. Oho ningi riboti iyo ni rigakuhithuria kwaga mathabu mega megie kigina kiria kiarehirwo mutambo-ini ucio ni ya Kenya hari mwaka wa kigina uria wathirire mweri-ini wa gatandatũ mwaka-ini muthiru. Na rua rugamiriri a rurenda ruu moigite nima nianire mathabu mega kuri thirikari makiuga angikorwo hari na mahitia thirikari no ebataire gukuithia murigo wa guthoga mathabu macio. Ngwataniro iyo irutite ndumiriri ino riri bunge ya bururi ikoretwo igithuthuria kuria mbeca iria Kenya marihagira mutambo ucio wa eCitizen cierekagirio. Wonjoria gatagati-ini ga Kenya na mabururi maria mombite ngwataniro ya COMESA ni wandikithitie umithio munene wa gukura kuma ciringi bilioni 1.7 nginya bilioni 2.2. Umithio ucio wandikithitio gatagati-ini ka mwaka wa 2020 nginyagia muthia-ini wa mwaka muthiru. Thirikari riu kiambika kumurika njira cia kunina mihinga iria ihotometie wonjoria ucio kwaga gukura. Ona makiria maabitha acio a COMESA macemanitie na maabitha kuma ministry ya wonjoria kuria mwena wa Naivasha atoria mwandiki witu mwena ucio Ngige wa Nyamwara atariria. Wonjoria gatagati ka bururi wa Kenya na mabururi maria mari rungu rwa ngwataniro ya COMESA iria kaingi cuthagiriria wendia wa indo iria ciumaga guku bururi-ini thoko-ini ya mabururi maya ma ngwataniro eno. Mwandiki mukaru thiini wa ministry ya wonjoria Regina Ombam augite ni gacirite kumana na mitaratara iria koretwe ikiarirwo ni thirikari. In terms of Kenya's trade in the region, our exports in the COMESA region have been doing very well.
I think in the last year we were already at 2.20 million US dollars in terms of what we export to the region, and this has been increasing over time, say from around 1.1 billion to 2.20 billion currently. So this is actually showing an increasing trend, an indication that we really have a good market within the region. And mwena wa Naivasha kuria ministry no egomanite na kamiti ya ngwataniro eno niguo kuhariria kigomano gia COMESA kiria gitanyitwo mweri wa 10 mwaka uyu. Amemba ngwataniro eno kuma mabũrũri 21 nio maratanywo gugekinyia guku bũrũri-ini. Every year we hold this summit to actually get us to understand what COMESA as a regional bloc does, the benefit that it brings to our region, and also to flag out some key issues around trade and how best it can be facilitated as we look at the entire global ecosystem. I believe that the summit that is coming ahead of us and the business-related engagements that will be taking place before will help our country to grow our exports beyond what we are doing right now. And the pride in import and export trade is we also believe that we also get a lot of imports coming in from COMESA, so that whatever the outcome is, it is win-win for COMESA and for ourselves. Hindi ya kigomano kiu mihinga iria koretwo igicungirira gatithio wonjoria-ini gatagati ka mabũrũri ma ngwatanĩro eno ni wega korwo ikimurikwo. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Tuigire Nyandarua kuria wendia na unyi wa njoi cia ndũgũgio ni ucokereirie na nditi nene matũra-ini maingi ma gĩcigo gĩa Gĩkũyũ-ini. Na kuria Nyandarua muingi na atongoria makanitha ni moretie thirikari ya kaunti itige kuheanaga marũa kiundutho niguo njohi itige kwendio nginyagia mathaini maria makananie. Simon Ngure ni aratarĩria. Mateta ma ũrĩu gatagati-inĩ ka mbeũ njĩthĩ gũcokereria Gĩkũyũ-inĩ nĩ mathiĩte na mbere kwĩyumĩria o mũthenya, ona thengia ya thirikari cia kaunti iria cirĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũheo mweke mwega wa kũhũrana na njohi icio thutha wa mbunge cia matũra kũhĩtũkia watho wa kũramata thũgũrĩ ya wendia wa njohi. Nĩrĩ mũikari wa gũkũ Nyandarua nĩ ndakarĩte mũno na ndiraigua wega nĩ ũndũ wa njohi cicũkĩte iratũnina ithuĩ tũrĩ andũ ethĩ. Ona rĩngĩ wathũkũma ciringi 10 kĩbaũ ũgathiĩ ũthiĩte kuo, kaĩ thirikari ĩtũ ĩtangĩtũninĩra njohi ici nĩgetha bũrũri ndũkaharagane. Nĩ ndĩ njenzi ya gũkũ Nyandarua ndĩrauga thirikari ĩtangĩtũninĩra njohi ici tondũ anake aitũ nĩ mekũnyinwo nĩ njohi. O mũndũ athũkũma ciringi kĩbaũ 10 agatwara njohi-inĩ. Thirikari tũiguĩrei tha mũtũninĩre njohi ici cia ibango. Nĩ ndeto ĩkĩrĩte mũingĩ ona atongoria kĩeha na arĩa rĩu morĩtie atongoria a wathani wa matũra kũnyitanĩra na thirikari cia kaunti kũhũrana na gũcokereria kwa biacara ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgerete ngero nene gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩma. Njĩtagwo mũtungatĩri Archbishop Peter Macharia. Ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũronania ũgwati mũnene mũno harĩ mbeũ njĩthĩ, na tũtangĩikia maitho na tugĩrĩrie mũno ũhoro ũyũ wa ũnyui wa njohi ici cirarugwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũrũrũ wacio nĩ ũratũma makaigua andũ nĩ morwo nĩ maitho, mĩoyo mĩingĩ andũ aitũ nĩ makuire. Niĩ ndĩ mũciari wa Njabinde ikaraga gĩcagi na nĩ ndakarĩte mũno nĩ njohi ciracokire cia ibango. Thirikari tũninĩre njohi ici nĩ tũrakarĩte mũno tondũ ciana citũ nĩ igũthira nĩ njohi. Maugĩte thirikari cia kaunti cibatiĩ gũthũrima na kinyi cienderio ciothe cia njohi mbere ya gũcihe marũa nĩguo gũtigĩrĩra no endia arĩa mahingia mawatho maraheo marũa ma kwendia njohi. Njohi nĩ ĩcokete kuma Rigathĩ wa Gachagua aeherio wabici. Magoti na muoyo wa mũndũ nĩ kĩna bata. Tũtiũkĩrĩre kĩgũki gĩkĩ kĩa njohi gĩthire Nyandarua. Ta makĩria nginya gũkũ Nyandarua ũhoro wa njohi icio nĩ icokereirie na njĩra nene mũno makĩria. Thirikari ya kaunti o ũndũ ũmwe na thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya na matũra marĩa mangĩ mawatho marũmĩrĩrwo, reke ona kanitha ĩhucicagwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrahota gũthiĩ ĩkĩhetũkagia okorwo nĩ ũhoro wa license. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge.
Shesheni hakuhe nawe. Tutirihire kuria kaunti-ini ya Embu kuria ajumbe atano aria mathuritwo ni muigi wodi-ini cia gicigo kia mbere ya muhuro ni mombite ngwataniro ya kurutithania wira hamwe. Moigite mokite hamwe niguo gucaria kihonia kia morito maria makoretwo magithinia muigi wa gicigo kiu kwa ihinda iraya. O ningi moigite ni makarugamia umwe wao kuhuranira gitura kia ubunge mwaka-ini wa 2027 makiuga mubunge wa ihinda riri ni aremetwo ni kuhingia ciraniro iria eranĩire mwandĩki witũ Anthony Ndwiga ni aratumenyithia uhoro uyu makiria. Arugamiri awandi atano kuma gicigori omwe kia mbere South matongwetwo ni mwenegetwa ona uria ni MC wa Mavuri Ngarimbaka maugite mararutania wira pamwe ni gukuruta mwengi wa gicigo omwe kia mbere South ikumanegena utongoria musuku na ureguo utarakinyanderia uthi wa nambere ureguo makwa makivoka makire na andiki ya movoro gukutauniria Embu maugite ngwataniro yao ya MC atano ni akurwa na ndeto cia miviriga ukavira na utongoria musuku ureguo ushoketie mbere South na vuva. Kama members of the county assembly tutaendelea kushikiliana kufanya kazi kuleta development and at the same time hata ikifika wakati wa politics, wakati wa siasa, tunataka kuambia watu wetu ya kwamba tuko pamoja. Tunaendelea kuangalia uongozi wa mbere South uwe ni ile uongozi inaweza saidia watu. Kwa hivyo tuko pamoja waugo makiuga muroto wangu wataniro yao niko gukinya uthii wa nambere na ureguo ukaguna mwingi ureguo we maturari mao. You know, the second most populous constituency in Embu County after Manyata. Undu wa keli Mbere South niyo number 1 kana is almost 2/3 in terms of landmass ya Embu County. Arugamiri awandi aya aliengi ni murithiki ura wa Mbeti South ni master wa Kiambere Philip Zangi wa Makema na Jobe Tumu wa Moya maugite wanaguo mwaka wa 2027 makanyita mbaru umwe kari gatiri kao ni gukurwira egetirwa kia Mbere South. Kwa sababu tunajua kule kwetu kuna mashinda tofauti na watu wengi wamefanya Mbere South kama battlefield. Wengi wanakuja huko wanasema tunataka kupigana kwa sababu ya mashamba. Sisi kama waheshimiwa wa Mbere South na tumepiga hatua, tumekubaliana tutaongea kwa sauti moja ili tusifike mahali tufanye mwananchi wa Mbere South apiganishwe na mtu wa kutoka nje. Bunge letu la county tunaichukulia kama incubation center ya kulea viongozi. Kwa hivyo kuanzia hii uchaguzi inayokuja tutahakikisha kwamba mmoja wetu hapa tumemsupport, tumempea support ya kutosha kwamba lazima achukue kiti ya mjumbe wa Mbere South. Kama wenzangu vile wamesema, tuko na jukumu kama viongozi kupatia watu wetu direction ikifika 2027 kuhusu hii viti zingine including kiti ya MP. Kuna wenzetu hapa wanataka kiti, tunaendelea kuongea na wao tuangalie ni nani atabeba hiyo bendera ya MP come 2027. Leo makienda atongoleria engi kuwatene nao ni gukinyandiria matanya ma mwingi wa Mbere South. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu mbitagwa Anthony Ndwiga. Inoro miaraho niundu wa mohoro maya mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Neitharia kurikiria nikiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru kurikiria kiroho mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhe nawe, shesheni hakuhe nawe. May succeed to 80 OD kuma Amiran Kenya ne dawa ya kuragaria ria mathango mari na nyeki bebe-ini. May succeed ehuhagiro riria bebe iri na uraihu wa maru ciena mathango matatu guthie na iguru na riria kuri na uigu tiri-ini. May succeed to 80 OD yuragagaria ta mikengeria, mihehenja, terere, nyeki ta ngothe, kefiringi, thangari, roteferia na seteria. May succeed to 80 OD ithimagwo na ithimi cia mililita 250 hari bobo ya lita 20 ya mai na lita 1 hari eka. Kohoro makiria hura 0732458924 waraniria na Andrew Guyo mutaramu kuma Amiran kana 0800720720 hatari marihi.
Aya, ngima erikanaga to ngima nĩ ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Amaze. Mũtu wa Amaze nĩ ũrugaga ngima njega, ngima njororo ĩngĩrĩo nĩ andũ othe, nginya mũndũ ũrĩa ũikangĩtie tũmĩaka, mũcamo ndũngĩtigithia. Kũmenya ciĩgiĩ mũtu wa Amaze, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nyokabi oyu he hĩndĩ wĩrĩgĩte kũhanda kabici na ndathiĩ kũrora kabici ngundi ĩrĩa ĩkũnjĩkaga ya kabici rĩ yahanaga oro ũguo. Ona tiga oro ũguo, ona ndĩakũnjire wega na ndathiĩte hau thoko ngerwo mũndũ arakomereirie kabici ngĩgũra. Tathikĩrĩria rĩu andũ arĩa metagwo Syngenta rĩ nĩ matũrehire kĩndũ gĩtagwo Gloria F1. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Tamenya yarĩ ndawa ya kũhuhĩrĩria kabici ikauma wega. No rĩu rĩ marĩ na ndawa ĩngĩ makĩria njega iretwo Gloria Star F1. Kũmenya ici cia Gloria Star F1 nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Koguo ndathiĩ nduka-inĩ ũmũthĩ njĩtie Gloria Star F1 kethiĩ nduka. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kũrĩ maũndũ ma mũthingi na gũtirĩ hĩndĩ magacenjia, mokaga magoka nginya kũrĩa tũrĩ ũthaka-inĩ. Twĩragwo ũrĩa wega wĩkĩrĩa we ũrĩaga, koma mathaa marĩa magĩrĩire 7 nginya 8, reke hormones ciaku itikagũrũke, nyua maĩ, eka exercise, ota riũa, na maũndũ maya mothe makoragwo marĩ mũtukanio mwega wa gũtigĩrĩra ũthaka waku nĩ wakinyanĩra, arĩ wa njuĩrĩ, arĩ wa ngothi, arĩ wa maitho, ona handũ hothe wĩgeragĩria ũhoro wĩgiĩ ũthaka. Maũndũ macio to marĩrĩo kũbacĩrĩra ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, nginya ũthaka nĩ mabata. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Naguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ukire mwega uri haria hothe uri ndi mwega ndiri na kauru ndi gukana ata ona ngwete thayo na umithio wa witikio no ngwete na kwihoka Mwathani muno makiria ati no guthi na mbere na kwagira na maundu ni meguthi na mbere na kwagira na ni undu ucio ukire haria hothe uri karibu sana no mothe niguo turera mweri wena kwa heri bye bye kwa heri horo wa mweri wena wa mwaka wa 2025 rugore koragwo ngano-ine na mabuku-ine ma history ati ni wari kuo na nikio tuoka kuinĩkĩrĩria wega na tukagatha Ngai nĩ tondũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ na agatwarana na ithuĩ na agatũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na nĩ ũndũ ũcio Ngai witũ tũmũgoce na tũmwambararie nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo. Ngĩgĩtagwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, ngahonoka ngareithio na ngamenyerwo nĩ Mwathani ũka na nĩgetha tũtwarane ikinya gwa ikinya na tondũ mũico wa mweri ũgũkinya andũ nĩ meyũragia ciũria nĩ ikoragwo ciĩkuo na tarĩ ũguo ririkane kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩguo ciana iracoka thukuru kwambĩrĩria tamu ya kerĩ, kwĩna mbia cia bithi, kwĩna mbia cia mabuku, kwĩna mbia cia uniform, kwĩna mbia cia mahũthĩro, kwĩna mbia cia thabarĩ, ona ningĩ to ũguo ningĩ ona nĩ mũico wa mweri andũ makĩrĩ maũndũ maingĩ nĩũbataranagia mbia nĩ ũndũ wa gwĩtindĩka mweri ũngĩ ũkĩte, kũrĩ arĩa marĩhaga nyũmba, kũrĩa makomborete, kũrĩ angĩ nao mena mathirĩ makoragwo makĩrengwo kana mabatie kũrĩha makombire, ona ningĩ gũkĩrĩ angĩ ona gatagatĩ-inĩ kau gũkĩrĩ ũguo kũrĩ kwĩna angĩ nao arwaru na nĩ ahatĩke mũno nĩ ndwari nyingĩ na nditũ na cia hinya
ona kwina angĩ thaa ici mena maithori mena kĩeha nĩ matigĩtwo nĩ andũ ao, angĩ ona nĩ mũtũrĩre ũrĩa matwarithĩtie na maũndũ marĩa mangĩ tũrathi na mbere tũkĩiguaga, ona angĩ andũ ao magatharĩkĩrwo makaiywo magatunyo indo ciao magatahwo, ona angĩ makoragwo gatagatĩ-inĩ kau na ciũria nyingĩ ire yumĩria mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũtũraga. No ndoka gũkũmĩrĩria na gũkwĩra hinya na gũkũririkania gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, no arathamaka, no aratũtongoria na no egũtũtongoria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Na thaburi ya 20 tareke tũigue ũrĩa aratũmĩrĩria mĩaraho ya ũmũthĩ, na nĩ atĩ ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ ta ihoya, nĩ ta ihoya rĩa kwĩra Mwathani na gũkũhoera atĩ Ngai akũririkane na gwĩke maũndũ mega. Thaburi ya 20 tũkwamba kũrora mũhari wa mbere nginya mũhari wa 5 na maandĩko ma mbuku theru ya Ngai. Mĩaraho ya ũmũthĩ maroiga Jehova arokwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo, atĩ Jehova arokũigua, Jehova arokũrũmbũiya, rĩu ũgereire maũndũ-inĩ macio mothe ndagweta. Rĩĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ harĩa ũtangĩonekana. O Ithe o harĩa thũ ĩtangĩnyona ũngĩona ũru, o Ithe nĩ mana ti itherũ. Mwari wake nĩ kũiga atĩ agũtũmĩre ũteithia arĩ harĩa hake amũre, agĩgũtirĩrĩre arĩ kũu Zayuni. Nĩtĩ Mwathani arokũrehera ũteithio, akũrehere ũteithio, agũteithie maũndũ-inĩ marĩ mothe, agũteithagie na akũrũmbũyagie. Ũka Jesu kanĩ ngwetereire ũkomũthĩ, ũyokirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ, nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ. Mwathani tũratwĩra atĩrĩrĩ, na Ngai akĩĩka maũndũ macio mothe-rĩ, aroririkana kawega kamwe waneka, aroririkana maki mothe marĩa wanaruta, ona agĩtĩkagĩra ihaki rĩu rĩaku rĩa njino. Ta imagine Ngai aroririkana kawega kamwe tu waneka, akũririkana ta ũrĩa ekĩire Hezekia mĩaraho ya ũmũthĩ na agũkĩre na akũhotanĩre. Nĩrwe ugaga atĩrĩrĩ, noroiga atĩrĩrĩ, ihoya-inĩ rĩrĩ Ngai arokũhe ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda. Ngai ahingie matanya na merirĩria ma ngoro yaku, agĩkũhingĩria ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arogũkĩra, Ngai arohingia matanya na merirĩria ma ngoro yaku, arogomana na mabataro maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu ikĩro-inĩ ciothe Mwathani arĩkia gũgwĩkĩra ũguo-rĩ, wĩra waku nĩ ũrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo nĩ mũhari wĩthano nĩ kũrũhia tũkarũhia nĩ ũndũ wa ũhonokio waku, na tondũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ tuoe ibebero citũ na igũrũ. Jehova arokũhingĩria maũndũ mothe marĩ ũhoete, aromahingia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ugahimeni tukaina rũrwaci rwa GP mũrĩhi wega, arokũrĩha wega nĩ tondũ wa wega waneka, arokũrĩha wega nĩ ihoya rũgamĩtie, arohingia matanya na merirĩria ma ngoro yaku in Jesus name. Ndũrĩ Ngai wa kĩriganĩro, nĩũririkanaga mawega na rĩrĩa matũkũrĩha. Ngai nĩũrĩhaga wega, ndigagũtiga. Ngai nĩũrĩhaga wega, ndigakũngoro atĩ ndigagwĩkaga wega, tondũ rĩrĩa watũkũrĩha. Ngai nĩũrĩhaga wega, Ngai nĩũrĩhaga wega, Ngai wĩ mũrĩhi wega.
ngai ucio ni haga wega ro kuri hawega roririkana na wewe gona mwe waneka kuri hewega muturire-ini kana tuguoterecia Mwangi na Rachel Jega na Nancy Nyambura hapo Mwana Paris John thegio muno na James Bogwa ngai ni mwega maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona Lilian Basha ona toguo Dan wa du thegio muno makiria ngano kajira gwanire pore kuri muru wa maitu anyu gwetwo Ben wa du ni gutugwo ni muthoniwe John Dongo wa Jino kana ithe wa Margaret Githai yeni mama wandu na poreni sana na ngai akimuhe thayo na agagithikwo muthenya wa Juma orukana ururi award pore sana Margaret Githai kana mama Gathoni na family yanyu mahinda maya maritu John wa Academy nda kuona kazi wako wa Beni thegio muno makiria ona teacher Musa teacher Sijora wa Musa Gistao primary mugaithike muno na rutani yothe na rutwo mugaithike haria hothe muri na kwagira muno makiria ona toguo ningi ndona Samuel Maina Mataiga Outer Ring Road thank you so much ona toguo ningi wagithaiga wa Rongai-ini ndamuona kejera pore family ya Ruse Mwihaki ni matigetwo ni mamu wao Margaret Jerry Bogwa makange muthika faide morigire wetano kuria Kibagari Nyambari ngai akiorerie ngoro ciao na momererie kezi wako wa Beni namesake jogo na wafrai wa Kinango Ruse James Ruse wa Bogwa kwa rwatia urio kuona mwathani no akomenyereire ritwa ria mwathani ngai witu rirogocwo mwarimu Kibitu wa Murudi agikuona nini na wakijiro na mitambo-ini ngai ni arehaga maundu mega muno makiria na tugithie na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ngai uyu urihaga wega na wikaga maundu mega ndoka gukomereria wihoke ngai wiki andu manehoka andu manehoka iundu manehoka indo manehoka arata magatirikwo magakunyanirwo magacambio magathukirio maritwa ona ringi makiario uguo makoyo video na makarekondo na maundu maria mangi na ukanyagi na maundu maria mangi mothe manekwo ni andu no ndi ha ngumirerie na nguririkanie wihoka mwathani nduri hindi ugaconoka wihoke mwathani rugendo-ini ino mumenye wego tari nganja ona wona thina tiga guoya wi guoko-ini gwake ndukahotwo tondu ndungihoteka maundu-ini mari mothe na ni wega kwihokaga mwathani maundu-ini mari mothe muru na mwari wa ithe witu maundu ni mokaga maritu bara ni ciukaga njikaikanio ona he mwene wige ona mwamuda goikaikania mutikajikia na maundu maria mangi magikoraga andu no ni atiriri maundu maya manakora andu angi na magatoria ni kwihoka mwathani ona we ta wihoke mwathani na ni ugutoria ni kwari muthamaki wetagwo Daudi uria wakuria kwa Jesi wetagwo Jesi na Daudi ari muthamaki wa Isiraeli na Daudi ni aroire bara nyingi muno makiria na Daudi ari muthamaki wetigirite Ngai na Daudi ari na mbiraru nyingi muno ari na matharaita maingi ari na makari ma barathi na ni ati ona na indo icio ciothe wira wake wari munene wari wa kwihoka Ngai ati ni kumuhotanira bara-ini na kihoka Ngai amuhotanire bara-ini ciothe ona ndehoka matharaita maya make na kugerera wĩtĩkio wa kwihoka mwathani Daudi akihotana bara nyingi ona gukira aria mari na matharaita mari maritu muno makiria yukuririkana na bara oragire Goliathu na njira ya kwihoka Ngai no ti kuria akigutha kana tuhiga Daudi akihotana bara ni kwihoka mwathani ndoka gukwirwo muthi gutiri undu ungi wenda kwaga guconoka wenda kwaga kurwo ni hinya wenda kwaga gukua ngoro wenda kwaga gutura otetaga wenda kwaga gutura ocayaga wihoke mwathani thaburi ya 20 muhari wa 6 Daudi arathi na mbere na gutwira atiri riu ndi kumenya ati Jehova ni ahonokanagia uria wake muitiriria maguta ni ari mwamukagiria ari iguru riu riake riamure amwetekage no hoti wa kuhonokania uria wa guoko gwake kwa uria mwathani we honoka agoka akamuhonokia na karwa bara na kahotana mwari wa mugwanja Daudi akiuga atiriri andu amwe marahaga ngari cia ita angi makaraha barahathi no ithue tuharahaga ritwa ria Jehova Ngai witu muru na mwari wa ithe witu reke tuthi na mbere na kuraha ritwa ria Jehova Ngai witu ni tondu ni ari hinya ni tondu ni ahotaga ni tondu ni ekaga na njira ngwirira gukwira atiriri ukihokaga no ukihokanaga ri wihoke Ngai
na muno makiria kwihoka Ngai ni kumwihoka na kumumenya na nikio ndoka gukwira kinderia kwa Ngai kana tiguo Father Mbuyu awo weterera gwethina muingi ona maturo maingi weterero teguthethuka kwaria matwa hugu no mandiko maroiga wega weterere ũrathimwo mbere makithĩria kwa Ngai no kũtwarathinĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makithĩria kwa Ngai no kũtwarathinĩirwo Ngai athinĩkanio nĩ sana atĩmĩire werũ-inĩ gũtikoragwo na irio ona maĩ ma kũnyua ena mwana metereire gĩkuũ Ngai akĩmahonokia mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathinĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathinĩirwo ona karingaringa mere nĩ twagĩire kĩnanda Ngai witũ nĩokire ithuĩ twĩragwo tũthiage karithĩrĩ cithĩci mere nĩ twagĩcitwarire Ngai witũ nĩokire mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathinĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathinĩirwo abineri angĩamenyete wega Joabu ti mũrata angĩmũhĩmbĩirie na wendo tondũ no ũragĩirwo reke nyinũke ndarĩ mũciĩ ndikwenda gũkua narua ũiru ũyũ nĩũgĩkĩrĩte njano andũ no kũninana mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathinĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathinĩirwo mũthuri wake ndaigana gũkua ngoro etereire ategũthethũka Ngai akĩmũrathima kĩambĩrĩria no gĩgĩthũke kĩage gũkwagĩrĩra no mandĩko maroiga wega o manyũkaga cĩra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathinĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathinĩirwo mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathinĩirwo no mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathinĩirwo mere makithĩrie kwa Ngai no kũtwarathinĩirwo Joki wa Karisho wa Beni nĩ ndona Mweshi Jeremia Themedo aka Mofaya ngeithanĩria kũrĩa Kayore Central Roja wa Nyamathengio mũno makĩria ona Joki wa Ndũng'ũ kũrĩa Kabunge Kimende na asante sana ũrathimwo nĩ Mwathani na mũndũ kũnyonera mũndũ gwĩtwo Canon Kenneth wa Mitho wa Ng'ang'a wa kũrĩa Njiko Mũthurwa ageithĩke mũno mũno na family yake asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha wa kũrikĩria na kwĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ ndona Wangari wa Johana akĩnjĩra ndĩmũheanĩre pore gwĩ family ya Mutahika na ithe wa Regina wa Ngai nĩ Mathĩra pore sana nĩ kuma kwĩ Wangari wa Johana
niguo etagwo kuria kwa mashinani. Nairobi etagwo Vibi wa Ngari, ni admin wa kuria PCA unit Church moja tu. Asante sana. Ona mundu gwetwa John Waka headman thegio muno makiria. Tugitwara na wega ikinya tukihoka mwathani na tugitikia mwathani maundu-ini mari mothe atuhotaniria tutongorie na turumbuye na tumwitikia na tumwende. Ini asante sana. Na Mwangi wa Gasto Plan gwa Kanywa Magumu na Washira the workshop Katani Road cio Kimawa Dimiro King'ori wa kuria Magumu thegio muno makiria. Wire thuo asante sana. Thegio muno makiria. Asante. Na ndona adoase no reke ngwire matiraturekaga ona maraturaga mehandite muno makiuga Arsenal ndiria hotwa ni PSG ndiria hotwa ni PSG marehokaga mithira ya tene jana karite manoka kagarurukano ajevu kuria na aria ngina na wakarinde wa ndeithire marata ipu magitharagia abadio ndaigire kava support Liverpool na nikuririkana PSG ni yarutite timu ciothe cia England ni ukuririkana Man City Aston Villa nikuririkana na ithuĩ Liverpool PSG gituikia nja Arsenal maronaga ni onguri reke ngwire marakundirio thikihoai mweyomereria ya ndo Arsenal thutha bana ni kuoneka muhotani na muhotwo ona monetio nduma mukigia na thayo andu ase na mukinderie kwa Ngai ko nikuo kwina umithio kwina thayo mutirigiaga ma stress ati muru wajera Arsenal is very good example of working hard dying poor ni mutikona mweyo nyinyi tigai hado amomereria ria ngimumere kwina round 2 kwina round 2 kego ndakanio kwaria ndeto icio ni acirika reke tuthi na mbere riu twerekia ukinderia kwa Ngai muhari wa nyanya Daudi akoiga atiri thiini wa Thaburi 20 one gukurumana makurumanite makagwa no ithuĩ tugokira tukehanda ru ni rwimbo rweru ati ona kurituhite ati ona kwihite acio ni gukurumana makurumanite no ithuĩ tugokira ona mundu ona tokari bangari akijuria ro wa Chelsea icio ona tutiaragia gukira tukiraga ati one gukurumana makurumanite makagwa no ithuĩ tugokira tukehanda aria othe tuokaga mwathani tukiraga na tukehanda ona kwarituha ona kwarura muhari wa inyanya wa kenda ucio wa inyanya niguo twathoma ni gukurumana makurumanite makagwa no ithuĩ tugokira tukehanda Jehova riu reke twite mwathani Jehova honokagia muthamaki na utwamukagirie muthenya uria twakaya mwathani guoga mahoya maitu macokagie no gatucokeria no gatuhingiria no gatwikira maria tukuhoya na maria tukuhirigireire wari rotore wari gukuria Nineve mwathani ukimamukiria no kimaigwa na ithuĩ tuigwere kigongona-inĩ gĩaku kĩiyũrĩte thigu nĩ mana titheru twĩtĩke ori kigongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte o thingu ũyũ wa ithaka wa Jeni na Ruthu wa Mami na rwĩmbo rwĩtagwo makĩrĩra okana otaitura ire-inĩ rĩa Nineve iria matũmanire ukiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩra kairĩ wagani ũkĩmaokia makĩrĩra wagani meru ana mundu tiganĩirio ndagũthaitha Ngai wakwa njokia gwaku na gĩkeno njiguĩraga Ngai njokia gwaku na gĩkeno njiguĩraga Ngai njokia gwaku na gĩkeno
nĩ ũndũ wakwa aconorithia thogora ũrĩa mwene ũnduĩire ũndekere uninĩre kĩgirĩko ũndekere uninĩre kĩgirĩko Yokia ngoro yakwa rĩngĩ ũnjokia njĩra-inĩ ciaku meciria makwa matherie werũhie kĩrĩkanĩro ũhumbĩre ũthiĩ rungu rwa mathagu maku umbire Ngai rungu rwa mathagu Nijue nĩ wĩra mũingĩ anaruta nĩ ũndũ wakwa aconorithia thogora ũrĩa mwene ũnduĩire ũndekere uninĩre kĩgirĩko ũndekere uninĩre kĩgirĩko makirira noguo mwathani Ngai mwega na mutugi na muiguatha itikira gutwamukiria muthenya wa kuhatikwo itikira guturumbuya na gutuonekanira na ni thengio ni gutukinyia mwisho wa mweri wena na riu mwathani tuoneana moko-ini maku ukiogomana na mabataro maitu utuonekanire tuhotanire ututongorie utuonane na ithuĩ ikare na ithuĩ utumenyerere utugitire ututongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko mwathani ugomane na mabataro maitu tuhonie arĩa arwaru umirĩrie arĩa mena kĩana maithori tugitire mwathani Ngai nyanda-inĩ citũ twarane na ithuĩ honokera matahonokete na manokete matũrie kĩhonoko ũririkane kanitha waku na ndungata ciaku mwathani ũririkane bũrũri witũ na ikonomi yaguo ũririkane mĩciĩ itũ rĩu mwathani Ngai ũtuonekanire ona rĩu tũmacoke thukuru wega tamu ya kerĩ yagĩrĩre kwagĩa mĩgomo kwagĩa mĩaki kwagĩa thũkangia na maũndũ marĩa mangĩ magĩrĩria gĩthomo gĩthiĩ na mbere na ũtũmanyite kĩrĩa megũthomithio ona ningĩ ũheane bici gwata arutani maririkane aciari na areri Ngai mwega na Ngai mũtũgĩtũkĩre tũrũmbũiye tũmenyagĩrĩre tũtongorie ona tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ na tũkĩingĩra wetano nĩtũkwenda gũthiĩ nawe nĩtũkwenda gũkuona nĩtũkwenda mwathani Ngai ũtũmenyerere maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩu na hingo ciothe twaneana mabataro maitũ mothe o harĩa hothe tũrĩ tũkĩre mwathani Ngai no tuonekanire no tũkinyĩrie wega waku rathima inoro na ratha makuru ina na riona ni ndungata yaku na nyumba yakwa ndũkahĩtũke nĩngũbataire igua mahoya maitũ na mathĩna maitũ makinye kũrĩ mũico wa mweri wena na mweri wetano na mũtũrĩre-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru amen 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 no tũkiugaga tũrĩ arathime kona tũrĩ arathime maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe gũtirĩ mũndũ tarĩ na gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho kwĩ Jehova ũngĩtara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe nĩũbatiĩ kuga wĩ mũrathime ndĩmũrathime rĩu nĩmenyete niĩ ndĩmũrathime
Uikumanaja utara irathimo nimenyete niĩ ndĩ mũrathime. Baba nĩ ũndathimĩte wewe iraga nĩ ngũkũmenyithia ĩwabata maitho-inĩ ma Ngai wĩ muoyo wĩna kĩrĩgĩrĩro mũthenya ndũkĩaga tondũ ũngĩ ndĩmũrathime ndĩmũrathime nimenyete niĩ ndĩmũrathime wĩkumanaja gũtara irathimo nimenyete niĩ ndĩmũrathime. Baba nĩ wega nĩ kũndathima wĩkahinda ndatũrĩte na thĩna ĩrĩa itoĩ kũrora na igũrũ natũire ndorete arata na twaitũ natũire nyonaga ndĩ wa thĩna ndĩmũrathime ndĩmũrathime nimenyete niĩ ndĩmũrathime wĩkumanaja gũtara irathimo nimenyete niĩ ndĩmũrathime. Naguo ngũkũhoera Ngai ũrĩa ũrathimanaga, Ngai ũrĩa ũrũmbũyagia andũ ake no marũagĩrĩra na akamatongoria. Rĩu mũico wa mweri wena na kĩambĩrĩria kĩa mweri wetano kĩega kĩagĩrĩru kĩiyũrĩte wega ũtugi ũhotani ũgima wa mwĩrĩ thayũ wagĩrĩru na ũgacĩru ona kũrũmbũiyo maũndũ-inĩ maku mothe. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare nawe gĩtwane nawe mweri ũyũ wa ĩtano tũrorete na gĩtũranie nawe rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Imeni njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 atũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na rĩkania na motimu ya kũihũria Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira makorwo area nĩgetha mũihũrie. Ũgĩa na kĩrĩkĩro kĩa mweri wa 10 mweri wena ũgĩa na kĩrĩkĩro kĩa mweri wena na tukĩingĩra mweri wetano tũrĩ atorania. We are more than conquerors in Jesus name. Uga amen. Tũrĩ atoria nĩ tũtoretie nĩ tondũ wa kũhotanio nĩ Mwathani. Ũrathimwo na Ngai agwĩke maũndũ mega. Ndĩmũrathime ndĩmũrathime rĩu nĩmenyete niĩ ndĩmũrathime wĩkumanaja gũtara irathimo nimenyete niĩ ndĩmũrathime. Ũndinĩte thoni ciakwa ũrĩa ndanathekererwo ngũmũnogocirwo gũcokerera kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte gũtirĩ ũngĩhota gũkĩruma na kĩrĩa Ngai witũ arumĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩrathima. Ndĩmũrathime ndĩmũrathime nimenyete niĩ ndĩmũrathime wĩkumanaja gũtara irathimo nimenyete niĩ ndĩmũrathime. Baba nĩ ũndathimĩte ũkanduta kĩara-inĩ kĩa mahuti ngarĩanĩra na nene ngũmũnogocirwo gũcokerera. We nĩwe Ngai wakwa nĩngũgũtũũrĩra. Amen.
cia miaraho go menyithie mamwe mamaria turi namo. Thirikari ni uritio ndeka hinge mĩciĩ kũramata ciana cia ndigwa kuona ciana nyingĩ ciahota kũndũka mĩkĩra-inĩ ya barabara kũhoya ũteithio. Nĩ rĩtana rĩanyitĩte mĩngũrani makendekithia thirikari ĩthũrimu wagĩrĩru wa mĩciĩ ĩyo na mũcango mũnene ũrĩa ĩcangaire ũreri-inĩ wa ciana icio. Nĩ minista wa Labour Ndagĩtarĩ Alfred Mutua oigĩte no mĩciĩ ĩrĩa ĩtandĩkithĩtio nĩ thirikari kũhingwo. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ aratarĩria. Anyitite milioni matũngĩtio ũregani rĩendekithia rĩa thirikari nene rĩa kũhinga mĩciĩ ya ciana iria nyingĩ ciacio cikoragwo cirĩ cia ndigwa. Ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati na waya gũcũngĩrĩria ciana nyingĩ gũcoka mũtũrĩre-inĩ wa gũikaraga barabara-inĩ na mataũni-inĩ. Matongoretio nĩ mũrũri wa maciaro wa gĩkundi kĩa Alekaz maugĩte ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcokia bũrũri thutha kũndũ kũnene. No niĩ ihoya rĩakwa gwĩ thirikari ingĩmehoya ndĩmere ti kwaria ũru kana kuuga ũru, no ciana cia ndigwa cigũtũũra kuo, ciana cia ngoriai igũtũũra kuo, na matiga kũhingĩrĩria andũ a wendi mwega arĩa maiguaga magĩũka kuonia ciana ici wendo. Makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa Somasi mwena wa Kariobangi matarĩirie atĩ mĩciĩ ya ciana cia ndigwa gũkũ bũrũri-inĩ yanatema itemi inene harĩ gũcenjeria ciana nyingĩ mĩtũrĩre yacio. Kwa mĩciĩ ta ĩno rĩ, niĩ no nyone hena ũgwati mũnene mũno, tondũ kĩndũ kĩa mbere ona ciana iria ci street-inĩ ti atĩ thirikari nĩ mahotete kũmateithia. Koguo rĩrĩa mĩciĩ ta ĩno ĩngĩtuĩka ya kũhingwo, ciana ta ici cithiĩ cikare na kũu nĩ ciana nyingĩ mũno. Tarĩu ũmũthĩ ingĩtua kũrora tũkona ciana kuma 200, just imagine ciana icio cigĩthiĩ nacio ciĩnjiũnge na iria ingĩ ciĩ children's home. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Alekaz kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩcera mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa na gũthomithia ciana imwe mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte kiugĩte kwaga gũkorwo na moritũ ma ciana nyingĩ kuona andũ ao kuona imwe citwaragwo mĩciĩ-inĩ ĩyo gwetha mwĩgitio nĩ kũnyamario kũrĩa ciumĩte. Nĩ hegũkorwo hena ũritũ ũmwe mũnene makĩria, tondũ ciana ici nĩ iratũbatara mũno makĩria, na tũngiuga atĩ nĩ tũkũhinga ciana ici nĩ kũũrĩra na gũkũ street-inĩ, tondũ amwe megũthiĩ gũkoma na gũkũ barabara-inĩ, angĩ mekwambĩrĩria kũnyua bangi matuĩke addicted na ndawa cia kũrebia, na kĩu ti kĩo gĩkeno gitũ, tondũ ciana ici ithuĩ twĩ muoyo, ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai atũigĩte tũrĩ ta aciari ao. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marathingata thirikari gwĩcũrania kerĩ ĩtanakinyanĩria itua rĩu. Children's home nyingĩ itikoragwo na mĩikarĩre mĩega, ũkoraga gũkoma gũtirĩ, ũkoraga rĩmwe nĩ kũraga maĩ, ũgakorwo na kũrĩa rĩngĩ matirona gĩa kũrĩa, matirona mũndũ wa kũmatwara thibitarĩ. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngarama nditũ ya mũtũrĩre nĩ ĩritũhĩtie mĩhang'o ya aciari gũcokia ciana mathukuru rĩrĩa ciambĩtie kũhingũra nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ, na aciari aingĩ maroria arutani anene a mathukuru kũmetĩkĩria marĩhe bithi na matena handũ-inĩ ya kũingatĩra ciana bithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Aciari oho ningĩ nĩ morĩtie thirikari ĩrekererie kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru-inĩ nĩguo kwamba gũthĩngĩcĩra mabata ma kĩmũthingi mathukuru-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Anthony Ndwiga aratarĩria. Aciari arĩa marĩtie na metha yetu ya mohoro marĩ taũni ya Embu magĩcokia ciana ciao cukuru nĩ maũrĩtie arimũ anene ma cukuru ĩrĩ kwamba kũnyitĩra ciana ciao mĩanya mĩnini kuona ithingũrĩte cukuru mbere ya mũico wa mweri, na arĩa ahingwo nao tiamũkĩri mĩcarwana kana marĩhi marĩa mangĩbatio kwamba kĩrĩba fees nĩguo ciana ciao ikorwo igĩcoka cukuru. Niĩ ndĩ mũciari ũikarĩte kaunti ĩno ya Embu kana Kenya ĩno, na nĩ ngũria arimũ marore situation ĩrĩa ĩhana na thirikari ya situation ĩrĩa ĩhana. Kahinda gaka cukuru nĩ iracokirwo mbere ya ũrĩa tũtanyaga. Nĩ ngũria headmasters mathikĩrĩrie makaya ma aciari ona marwo andũ arĩa andĩke na arĩa a biacara. Gũtirĩ na mbeca na arĩa andĩke matihetwo mũcara. Watu wanakunaye wao nĩ wamanateta nĩ ũndũ wa kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũro, ũndũ marenda wanĩra thirikari kwĩvikavika na kũrekeria kĩgĩna kĩa mbeca iria itũmagwo macukuru gũtigatĩrwo arimũ matiramengatĩra ciana ciao. Ũtũkĩra leadership ciao atĩ capitation nĩ ciaragĩrwo mũno. Tafadhali kwena mwene mbeca okire na waheirwo gĩtĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa ũrĩa warĩo nĩ aremetwo. Nyitanĩrani na department cia education, mbeca cia cukuru nĩ ithiĩ cia nĩgetha ciana nacio cithome o hĩndĩ ya ũrĩa Kibaki atũthomithagia. Currently Kibaki atũtigire gĩthomo gĩa bure, aciari nĩ makirĩrĩirie ona rĩu gĩatigire gũtuĩka kĩa bure nĩ kũrĩa tũrĩhaga. Gũkũ no avũri a mbiacara a kwendia indo itiganĩte cia macukuru nao magĩtarĩria ũmwe wa mbiacara cia gũkua ciothe makĩria ihinda rĩrĩ ũkĩringithania mĩaka ya hau kabere ciana ikĩhingũra macukuru. Simon Ndio nĩ mwendia wa maguta taũni ya Embu nĩ ũratarĩria ũmwe wa mbiacara kavindarĩ gaka. Nĩ mwendia wa maguku thĩinĩ wa taũni ya Embu, na
business ya maguku nĩ ĩrathiĩ mũno ũndũ aciari engĩ matinambia engĩ mũno mategemea mwisho wa mweri rĩu matirĩ rĩu ona amwe marathiĩ matarĩ na maguku magatiga mao wĩke promise ya mbia no gwaka kona kompera na miaka ĩyo ĩngĩ miaka nĩ magendaga mũno arĩa magũraga mbere ya mwana magakinya mũthenya wa kũbingũra nĩ ripoti na kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndũga thaa inyanya ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano nĩ ngũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa kenda nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wagĩire gĩkeno rĩrĩa ndaciarirwo na ngiugĩrwo Kemi Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda gĩkire ũcoro ngĩrugerwo njarĩ irio cia ũgĩkũyũ Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda rũcio wenire ngoro kwini ciarwaro thũa na riũa Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda inya cia kairĩtu maitũ nĩ njugĩrwo nĩ ndio ciothe gũka Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Gagĩtarĩ namba nayo nĩ ya mũici yakwa nĩ ngũkũra Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda gari yakwa tero kwijare sireci kiboko yenu Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda ikwenda ndiritha waremwo nĩ kwa mathenga ndĩe mbere Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda nderirwo nĩ cũcũ mũno ũrĩa mũkũrũ na ithe na ũndũ ũmwe Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Nikone mũgairi kwambarĩa gĩthambo kangĩma nĩthoni Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Mwangi wanyaga nding'ori rũtuku nĩ njarĩrwo metha Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda inyaga nĩ hinya nĩ kũrerwo wega na irio cia gĩkũyũ Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda tabatia andũ mangwacĩ na ikwacũrũa gũkio Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Njarĩirwo kĩboi mũciĩ wa ciũmbanine kĩonde kĩũmbani Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda gĩkĩrĩirwo kamio ndingĩthiĩ mũgũnda na ndingĩthiĩ rũĩ Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda ithĩirwo iturengenia na kĩamũranga ndingĩrika cania Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda natimare riva natima komandi ndingĩikarore Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Nande mwĩrutĩre ngarũme gũkĩara mĩrũ ndingĩhika Mwagũra ciake wendaga ceni gaũtĩĩa kĩcokia ndoro wanyeno kwini twenda Itwanĩrĩ na garũgiri rũtigwataga nĩ anake aya
Keso kiandoro wanyeno kwini turenda. Etako the light kunjeni. Lebarwete wadoro wanye. Wendaga kaunti. Keso kiandoro wanyeno kwini turenda. Shamara. Kwini turenda ndathabia mwiri ngakwa maguta mega mabareki mwagura ciake wendaga ceni gautini akicokia ndoro wanyeno kwini turenda Kinya wenge ngaroga na kama kawaida wakakioli mwagura ciake wendaga ceni gautini Keso kiandoro wanyeno kwini turenda. Simu yako imekatika. Kabagiri na thimu igire kana itatuka berdi tubara yako ihoria. Wanyeno kwini turenda. We mwega. Ni oyo. Ni kwega muno oro waku. Yes. Thank you muno makteria, asante. Asante tena sana, thank you. Jorwa niwe ukira gatene guthii mugunda miako kana we urokaga nduka-ini yaku gwetha uboco wa o muthenya na jorwa ya wira nirabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility manyitari na KCB Bank nimakureheire deal uteriga ya nginyagia gicunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing hari ngari ciao cia Sifao, ukaheo ciringi 500 cia kuruta wira, comprehensive insurance, mieri 3 ya kuruta wira utekũrĩha ngombo, na ũrĩ na nginyagia mieri 72 ukĩrĩha kahora kahora. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere ndira o wothe wa Sifao wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Syngenta East Africa Limited rĩu nĩmakũrũmbũĩtie we mũrĩmi wa nyanya wena ũrenda kũrũa na downy, mildew na late blight, magĩkũrehera ndawa cia kũhukia kaimana, mĩrimũ oro ũndũ ũmwe na tũtambi.